Tuonaga ona thibitarĩ. Maũndũ marĩa mateithagĩrĩria iria gũka, ũndũ wa mbere nĩ mũtumia kũreka mwana wake aikare hau nyondo-inĩ akĩgucagia nyondo. Weka ũguo, mwĩrĩ, hakiri nĩ ciĩraga mũndũ atĩrĩ, he ũndũ hakiri ĩrutaga wĩra hamwe na, hormones. na nyondo ya mwana. Mwana agucia rĩ, hakiri ĩkaruta hormone fulani ĩtagwo prolactin, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria rĩu iria rĩambie gũikũrũka. Iria rĩgaikũrũka na mwana akahota gũkorwo akĩnyua. Kĩonga. Wa mbere nĩ kũiga mwana hau, ona rĩrĩa rĩngĩ mami ona atĩ rĩtirauma rĩ, hena karia kanini rĩ, enderee gwĩka ũguo, tondũ the more ũraiga mwana hau, the more mwĩrĩ waku ũrakorwo ũkĩteithĩrĩria kũruta. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ as much, ah, sorry, wahota rĩ, ũgatiga gũkorwo na ũhoro wa gwĩciria makĩria. Stress. Ĩ, stress kana nganja nyingĩ, ũkarigwo kana nĩ ndĩracugurĩke na mwana wakwa wega, na nĩ arahũna, kana nĩ arahũna, ũndũ ta ũcio. Ũcio nĩ ũtũmaga iria rĩũre. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũtumia angĩkorwo na ruo, ũndũ nĩ na iria nĩ rĩũraga. Koguo ona rĩrĩa tũramona thibitarĩ rĩ, mũtumia rĩngĩ ũngĩgĩa mwana rĩngĩ, amwe nĩ matinĩkaga kwa njĩra ya kũgĩa mwana. So nĩ twagĩrĩirwo kũmatakĩra care, tũkarora atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ akĩinũka rĩ, ndarĩ na ruo, kana akorwo nĩ aroneka nĩ ekũgĩa ruo rĩ, tũkamũhe ndawa cia ruo nĩgetha akorwo na ihinda rĩega rĩa gũtũma comfortable. Iria rĩikũrũ. Koguo stress nĩ igiragia mũndũ kũgĩa, kĩndũ kĩmwe kĩgiragia mũndũ kũgĩa iria nĩ stress, eh? Ĩĩ, stress. Stress, kũrĩa. Ĩĩ, na kũrĩa, hau nĩ ngũriganĩirwo, kũrĩa biũ, tondũ iria rĩa mwana percentage nene nĩ maĩ marĩa mũndũ aranyua, na maĩ no nĩ maĩ. Maĩ nĩ maĩ. Ĩ, maĩ ta maya. Ĩcũrũ ũyũ tũrehagĩrwo ndiramu. Ĩĩ, no part ya maĩ. No part ya Ndauga maĩ. Iria rĩu rĩ, part Nĩ yayo fluid. Ĩĩ, nĩ fluid yake, nĩ maĩ. Ta gĩcunjĩ kĩa 87 nĩ maĩ na na rĩu icio ingĩ, indo ingĩ iria irabatarĩkana. Koguo rĩ, wahota kũnyua cũrũ ũcio, wahota kũnyua cai, iria, ũgakorwo ũkĩrĩa wega, nĩgetha onawe nĩgetha mwana rĩ, oka kũnyua kuonga rĩ, agakorwo na iria na rĩiganu. Iria. Ĩĩ. Na iria. Ĩĩ. Aya, koguo kũrĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩka? Koguo mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha atigĩrĩre atĩ iria nĩ rĩaikũrũka? Ĩhĩ. Nĩ Koguo rĩu o ũrĩa twauga ũhoro wa mĩrĩre, arĩe wega, arĩe balanced diet na anyue fluids nyingĩ. Fluids nĩ indo ta maĩ, indo ta iria, indo ta cũrũ, maũndũ ta mau. Wa kerĩ nĩ atĩ agakorwo na kũhurũka kũiganu, tondũ ndũngĩko rĩngĩ ũgekora rĩngĩ mami nĩ agĩa mwana, ena kana kanini, nowe ũretererwo ahũre nguo, nowe ũretererwo eke maũndũ maingĩ, koguo ndarĩ na mahinda make ma kũhurũka. Na mwana ũcio rĩngĩ ũgekora rĩngĩ twana tũnini tũtikomaga ta ithuĩ, ũgekora rĩu mũthenya rĩngĩ kana kau nĩ gakomire, ũtukũ gatirakoma rĩrĩa mami arenda gũkoma. Rĩu koguo ndarĩ na mahinda ma gũkoma, koguo nginya ũhoro wa kũhurũka nĩ mwega. Ĩĩ. Thĩinĩ wa kuongithia, hihi tuge God forbid, kana hihi nĩ kũhanĩkaga kũrĩ mũtumia ũtanahota kuongithia tondũ hihi kana gake nĩ kakua, kana hihi kwĩ kana karega kuonga completely, andũ acio magĩrĩire gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa iria rĩu? Okay, twambie na situation rĩngĩ, kwa bahati njũru rĩ, mũtumia nĩ agĩa kana na gatinahota kwenderea na mũtũrĩre. Koguo iria bado nĩ rĩũkaga, tondũ mũndũ nĩ egwĩciria kana na mwĩrĩ wake wambie kũruta iria. Koguo he ũrĩa tũmeraga meke. Angĩ nĩ mabataraga ndawa cia kũnyihia iria rĩu gũtiga gũka. Angĩ nĩ tũmeraga methods fulani megwĩka kũringana tu na situation ĩyo. Na akorwo situation yake rĩ, toguo woria. Nĩ wagĩa kana na gatirahota kuonga rĩ, nĩ tũrehaga ndagĩtarĩ a ciana hau nĩgetha makarora kana gaka nĩ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gatige kuo karemwo nĩ kuonga, nĩ ũndũ ũrabatara kũrorwo makĩria ĩ, kana nĩ ũndũ ũrabatara tu kuonio kuonga nĩ atĩa. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mangĩ ta kũmenyerera nyondo rĩrĩa ũrongithia, tondũ kũrĩ imwe cikoragwo na ruo mũno, kũrĩ imwe ciatũkaga, no nyende twambĩrĩrie tũthiĩ thĩinĩ wa stages cia kuongithia, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthomithia kaĩ hakoragwo na mũtaratara ithe kuongithia to kuongithia. No ũtũtarĩrie stages icio? Na nĩndĩrakĩona na director witũ Chamu ena stage icio ciĩ harĩa mbere. No ũkorwo ũgĩtũtwara thĩinĩ wa stage icio, ndagĩtarĩ? Okay. O ũguo mũrona, mwĩroreri, nĩ ũrona hau screen-inĩ yaku hena diagram iko. Diagram ĩyo rĩ, ĩratuonia iria rĩa mami, rĩa mũtumia ũrĩa rĩkoragwo. Iria rĩa mbere makĩria rĩtagwo colostrum. Iria rĩu Colostrum. rĩkoragwo rĩ yellow. Nĩ gĩthana. Ĩĩ, nĩ gĩthana, ĩni. Nĩ gĩthana. Haya, nĩ rĩkoragwo rĩ yellow makĩria na nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo na thikũ kadhaa ũguo, ta thikũ ya kuma thikũ ya mbere nginya ta thikũ ya gatatũ. Ĩkoragwo ĩ yellow. Ĩ yellow, na iria rĩu nĩ rĩega mũno na nĩrĩo rĩkoragwo na thigari cia mwĩrĩ. Nĩ rĩega mũno. Rĩa Thigari mbere? Ĩĩ, rĩa mbere biũ rĩu rĩa yellow rĩna thigari cia mwĩrĩ, nĩcio iteithagĩrĩria mwana ndakagĩe mĩrimũ, rĩna nutrients nyingĩ mũno. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩretwo transitional milk. Transition nĩ ta gũcenjia kuma stage ĩmwe nginya ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ rĩu mweri ũcio wa mbere. Rĩu kuma hau thikũ icio 5, rĩu rĩa yellow nĩ rĩambia gũthererũka. Ĩĩ. Rĩu rĩatuĩka rĩrĩa ta iria rĩrĩ rĩngĩ. Arabu rĩu mature milk rĩu nĩ kuma hau, kuma rĩu mweri ũcio wa mbere all the way, nĩ rĩikaraga ta nginya o rĩrĩa rĩngĩ ũkahe mwana irio, kana nginya o rĩrĩa ũgatiga kũmũhe. Na rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩtagwo involutional milk, nĩ iria rĩrĩa rĩu tuge nĩ warĩkia, nĩ ũreciria atĩrĩrĩ, ndũkwenda rĩu kwenderea kuongithia Wenda mwana. Kũmũtigithia. Kũmũtigithia. Wenda kũmũhakĩra biribiri. Ĩĩ, atumia nĩ mekaga ũguo, makahaka biribiri. Rĩu nĩrĩo iria rĩu rĩa mũico. Ĩĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mwana agĩrĩire kuonga nginya mĩaka ĩigana? Ĩĩ, rĩu rĩ, ĩno group ĩtagwo WHO kana World Health Organization ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mwana aciarwo agĩrĩirwo kũnyua iria kwa mĩeri 6 ya mbere rĩ, ndakaheo kĩndũ kĩngĩ. Koguo agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua iria rĩa mamu wao, na iria rĩu rĩa mamu wao nĩ rĩiganu, ndarabatara kĩndũ kĩngĩ, ndarabatara cũrũ, ndarabatara waru, andũ Ndarabatara aitũ. formula. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo anyue tu iria rĩa mamu wao. Rĩu kuma hau, kuma wa mĩeri 6 rĩ, rĩu nĩguo mwana ambĩrĩria kũheo tũirio tũnini tũnini, kũringana tu na environment ya mamu wao, kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio angĩrĩa, tũirio tũ soft ũguo, agakimĩrwo waru, nĩakimĩirwo marenge, Gacũrũ. nĩaheirwo gacũrũ, tũindo ta tũu. 6 months. Ĩĩ, na bado hĩndĩ ĩyo 6 months ndĩramaanisha atĩ mami nĩ atiga kũhe mwana iria. Ĩramaanisha mamu ũcio arahe mwana iria o hamwe na tũirio tũu tũngĩ. Haya, rĩu twĩragwo atĩ ũngĩhota ũhe mwana ũcio nginya iria na irio all the way to mĩaka 2, at least mĩaka 2. Wow, ũmuongithie nginya Nginya mĩaka mĩaka 2. 2. Na tene twaiguaga andũ nĩ maumaga natharĩ magoka kwĩra nyina marenda kuonga. Koguo ona ũngĩenda kwenderea no wenderee. Ũngĩenda kwenderea no wenderee. Kuongithia mwana. Haya, ndĩrona nĩ ũkire na mtoto. Ĩĩ. Etagwo Kamau. Ũyũ etagwo tũmwĩte Kamau. Ah, ĩĩ, nĩ sawa, ũyũ nĩ twamwĩta Kana Kamau. Chamu, Chamu. Tũmwĩte Chamu, sawa. Ayũ Chamu etagwo nĩ ongithio. Chamu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe, ehe. Rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa njũke na Chamu rĩ, ngwendaga kuonia mami atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũtumia ũcio wĩrĩgĩrĩire kana na ararigwo atĩrĩ, rĩu ngakongithia atĩa? Ndĩrenda kũmuonia ũrĩa angĩka, tondũ nĩ no ongithie na njĩra nyingĩ. No anyite mwana na njĩra nyingĩ. Na He kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno ngwenda kũ insist. Nĩ rĩrĩa mwana ũcio anyita nyondo ya mamu wao rĩ, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmĩnyita. Reke nyambĩrĩrie na rĩngĩ method simple. Toguo njikarĩte thĩ, ndĩ comfortable. Nĩwona? Mũgongo wakwa wĩ comfortable, na kana gaka ge comfortable. Rĩu ndakanyita rĩ, haha guoko gwakwa rĩ, haha ũguo, haha Haha kĩgokora. Kĩgokora-inĩ. Nona he ũndũ gĩgũka ũguo, gĩkũnjĩte ũguo hanini. Koguo mũtwe ũyũ wa mwana rĩ, ũgũikara hau. Na guoko gwakwa gũkũ rĩ, gũkũmũnyita hau. Oh, kũgũrũ kĩero. Haha ũguo. Gatagatĩ ka Njikarĩro, magũrũ. haha ũguo. Njikarĩro. Koguo kana kau gegũkorwo ũguo. Haya, guoko rĩ, gaka nĩ kararega gwĩka atĩa? Gacamũ. Ĩ, gacamũ nĩ kara no guoko gũgũkorwo na haha thutha, such that ke haha. Guoko kwagĩrĩire gũkorwo gwĩ thutha kana kwĩ mwena ũyũ ĩ? Kwĩ mwena o haha tu. O haha mwena-inĩ wa mwana. Mwena wa mamu wao. Nĩgetha ndũgagĩkanyinyie. Ndũgagĩkanyinyie. Rĩu rĩ, kana gaka rĩ, ha, rĩu ĩno nĩ nyondo ya mamu wao. Rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa gaikare ũũ nĩ rĩrĩ, nĩgetha mamu wao mahote kuonana maitho kwa maitho. Kaona ma Kamenye nyina. Kamenye nyina tene nĩ tene, na tugire rĩrĩa ũrahe mwana nyonyo rĩ, nĩ Nĩ arakũmenya. Nĩ arakũmenya na mũkagĩa na ngwatanĩro njega. Attachment. Rĩrĩa wahe mwana ũcio nyondo ũguo rĩ, thĩinĩ wa nyondo ya mũtumia nĩ harĩ ĩrĩa mwana Nipple. Kapati nipple ĩrĩa kana kongaga ĩtagwo nipple. Na hau hangĩ nĩ harĩ kapati kairũ ũguo. Ĩyo ĩtagwo Haha he kanyamũ kairũ ũguo. Ĩĩ, hena nipple ũguo na kanyamũ keho hau kairũ na rĩu nyondo ũguo. Rĩu rĩ, mwana agĩrĩirwo nipple ĩyo yothe ĩingĩre. Haya, na gapati kau kairũ rĩ, almost gothe kaingĩre. Ala. Ĩĩ. Nĩguo Ti Wanjeci. Nipple theri. Ĩhĩ, ti nipple theri. Nipple ingĩre na kanyamũ kau Na gapati kau kanyamũ kairũ. kaingĩre. Kũmaanisha atĩrĩrĩ, mwana rĩrĩa mami arongithia mwana ũcio rĩ, nĩ aingĩria nipple ĩyo na kapati kau ka kairũ nĩ kaingĩra thĩinĩ wa kanua ka mwana. Almost all of it. All of, almost all of it. If not, kana akorwo ti yothe, almost all of it. Nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ, haya, nĩ ngũcokia kĩũria gĩaku. Arabu rĩ, gaka ĩno ĩtagwo chin, Chin. kĩreru. Kĩreru. Kĩreru kĩa mwana rĩ, gĩkorwo kĩhutia ta nyonyo ĩyo hau thĩ. Kĩreru kĩa mwana nĩ ũrona gĩkĩ hakuhĩ kũhutia kana nĩ kĩhutĩtie nyondo ya mamu wao. Ĩyo nĩyo best, ĩyo nĩyo method njega. Gĩtũmi gĩa tuge atĩ ĩyo nipple na ĩyo part ya black ĩingĩre thĩinĩ wa kanua, ĩingĩre thĩinĩ wa kanua ka mwana nĩ rĩrĩ. Namba ya mbere, nĩ ĩra make sure atĩ mwana ũcio aronga iria rĩingĩ gũkĩra ũrĩa angĩonga rĩera. Nĩwanyita? Oh. Tondũ waingĩria tu nipple nini, nĩ ĩramaanisha atĩ kanua Hena space. Ĩ, hena space na rĩera nĩ rĩkũingĩra. Na nĩho wonaga ciana rĩngĩ nĩ ciaimba nda. Amba ũtige hurũkĩra hau nĩgetha tũcokererie. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthomithio ũrĩa tũkoragwo tũkĩongithia mwana, na nĩwakĩigua nĩkĩĩ gĩtũmaga mwana waku akorwo akĩrĩra mũno mũno ũtukũ. Twakorwo tũkĩrwo atĩrĩ, mwana aingĩrio nipple yothe na ĩyo part ya hau hairũ ĩkorwo ĩingĩrĩte hakuhĩ yothe kanua-inĩ ka mwana, nayo chin kana haha kĩreru kĩa mwana gĩkorwo kĩnyitĩte nyondo hau thĩ nĩgetha akorwo akĩonga wega. Na tũgĩcokereria, ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma tũmũingĩrie rũnyondo rũu ruothe ndegũitwo, na nĩgetha na we wambie kũria ndagĩtarĩ rĩrĩ arĩrire ũtukũ mwana ĩ mĩeri mweri wa mbere nĩ kũrĩra mũtikomaga, nĩkĩ gĩtũmaga akorwo akĩrĩra, na hihi rĩ, ũguo ũramuongithia rĩ, hena bata ũrĩkũ? Nĩgetha tũcokererie. Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria ngorwo ngĩkũrĩria ciũria. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Maratũkinyĩra nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yumĩrĩte bũrũri-inĩ wothe tondũ ng'ombe, mbũri, thamaki na ngũkũ nĩ irenda iheo kĩhoto gĩacio na njĩra ya gũcokio harĩa ciagĩrĩire thani-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩyo ĩretwo mĩrũrũngano ya gĩtoero yumĩrĩte tondũ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩraruga ngima mũno ĩgĩcokagĩria ngatho mũcamo mwega wa mũtu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo nĩ niĩ ũkũragia ingiuga nĩ mũkũmenyera. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kameme matũũra-inĩ. There is no opposition, there is no government on matters of violence. We must all stand on the same side because it undermines who we are. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũthing'ĩrĩria ndekũheana mweke rĩngĩ wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ya gũthoga thayũ wa mũingĩ gũcũngĩrĩra ikuũ na ũthũkangia wa indo. Ngwatanĩro ya Azimio kuga nĩ ĩrekwo wa thirikari ndĩnyitĩte na kinyi na ũma mĩario ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria, makiuga yaga umithio gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka wa thirikari. Na ciana igĩrĩ cia mĩaka 4 na 9 kũhonokio ihingĩrĩirio nyũmba ya gũkombora nĩ agent ũrĩa ũrarutĩte indo ciothe cia nyũmba makĩria ya mathaa 24 aciari ao matarĩ kuo. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũico rĩa Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo twĩ na ndagĩtarĩ Mary Kamau kuma Kijabe Hospital ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtuonia ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩongithia ciana citũ, kana nĩ atĩa twĩkaga ũru kana nĩ atĩa twĩkaga wega rĩrĩa tũkuongithia ciana. Ikereka rĩa mbere nĩ twathomithio atĩ mwana waku iria rĩu rĩa mbere rĩa mũthenya wa mbere kana ithaa rĩa mbere nginyagia thikũ ta 5 rĩtagwo gĩthana na gĩkoragwo rĩ rĩa yerũ, na mũno mũno rĩteithagĩrĩria mwana gũkorwo akĩ boost immune. Koguo tũmĩrimũ tũtũ twa kawaida ta homa, mwana nĩ arĩirwo, mwana nĩ ekire atĩa, ndũrĩtũraga ũteng'erete thibitarĩ, nĩ amu rĩu nĩrĩo iria rĩrĩa rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana. Nĩ kũrĩ na iria mĩthemba mĩingĩ na stage nyingĩ, na nĩ twakĩrwo mwana kũringana na gĩkundi kĩa WHO akoretwo akĩagĩrĩrwo kana makoretwo makĩendekithia mwana akorwo akĩongithio kwa mĩeri 6 atekũheo kĩndũ kĩngĩ, na kumanagia na hau no ũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ta kũmũhe gacũrũ, ta kũmũhe kĩndũ gĩtweku, kawaru, ũkamũkimĩra kĩndũ, no ti atĩ ũmũtigithie kuonga, na mwana agĩrĩire kuonga nginya rĩrĩa akenda kana nginya rĩrĩa ũkũigua rĩu no ũkorwo ũkĩtiga kũmuongithia, tondũ iria nĩ rĩa bata mũno gũkorwo rĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwana. Ndagĩtarĩ, tũkiuma nĩ ũkoretwo watwĩra hihi no ũtũcokerere mwana agĩrĩire gũkorwo akĩongithio atĩa, na kana gaitũ getagwo Chamu. Kana gaka getagwo Chamu. Mũthike mwĩroreri witũ nĩ atĩ mwana nĩ wagĩrĩirwo kũmũnyita wega. Ũmũnyite wega nĩgetha onawe ũkorwo comfortable wĩ mami. Ũkĩhe mwana irio iria rĩagĩrĩirwo atarĩ wĩra mũritũ. So ũkareka mũtwe wake ũkomere haha ũguo kĩgokora-inĩ gĩaku. Na guoko gũkũ rĩ ũkanyita haha njikarĩro ya mwana. Ũkamũrorereria nyono nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩonana maitho kwa maitho. Na twauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyondo ya mũtumia nĩ harĩ part ĩtagwo nipple na part ĩngĩ ĩ hau ĩkoragwo ĩ njirũ. Haya rĩu rĩ anyue aingĩrie nipple yothe kanua na part ĩyo njirũ yothe kanua, kana akorwo ti yothe at least 80% of it. Yeah, yes, good, 80% of it aingĩria rĩ, nĩgetha iria rĩingĩ rĩgakorwo nĩrĩo aranyua na ti rĩera. Na ningĩ nĩgetha akorwo akĩnyua iria rĩiganu na ti rĩera atĩ ũndũ egũkorwo atĩ Atĩ wauga kũmũingĩria ũguo rĩteithagĩrĩria kĩ? Nĩgetha anyue iria na rĩera ndagakorwo akĩnyua iria rĩera rĩingĩ. Rũnyondo rũthinge kanua hatigakorwo na rĩera hatigakorwo na rĩraingĩra. Space ya rĩera. Rĩera rĩu rĩkoragwo rĩna thĩna wa kĩ? Rĩera rĩu rĩkoragwo na thĩna nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mwana ekũimba nda na egũkorwo nda yake ĩihũire rĩera makĩria, na kana kanini ti ta andũ anene atĩ nĩ ũkũhota kwerũrũka rĩera riume, no mũhaka ũgateithĩrĩrie. Twambe tũtige na kĩũria kĩu tondũ no ndiũka gũkĩũria harĩa ngũka gũkĩũrĩria harĩa mwana arĩragio nĩ kĩ ũtukũ mũgima. No reke tũke haha thĩinĩ wa kuongithia. Nĩ wambĩrĩria kuongithia mwana, agĩrĩire kuonga ndagĩka cigana rũnyondo rũrũ, kana agĩrĩire kuo nĩ agĩrĩire kũhũmũka ĩ, nĩ agĩrĩire ekuonga ndagĩka cigana? Recommendation itũ nĩ atĩ mwana onge ta ndagĩka 20. Yes. Nĩgetha akorwo aigania, onge nginya kũigania. Ah, no maita maingĩ rĩrĩa mwana aigania rĩ, nĩ egũkuonia. Ah, angĩkorwo nĩ kũrĩra ekũrĩraga rĩ, nĩ ũkuona mwana nĩ onga, nĩ onga, nĩ onga, nĩ ahurũka kana nĩ Nĩ atiga nĩ a kũgirĩka. Relax. Ũrĩa uma rĩngĩ ekwĩnyitĩrĩire ũguo, nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ erekia na nĩ relax, kana akorwo auma okĩrĩte rĩ na nĩ aigania rĩ, nĩ ũkuona nĩ rĩngĩ nĩ akoma. So koguo kwĩ maũndũ marĩa ũngĩona mwana waku nĩ aigania. No wamuongithia ndagĩka 2, 3, rĩngĩ we no wone tarĩ nyingĩ, no ũguo tiguo. Twendi. Ĩĩ, twendi, 20, nĩ agĩrĩirwo kuonga ndagĩka 20. Yes, ĩyo nĩyo recommendation. Ona tũkĩarĩria atumia aitũ maternity rĩ, nĩ tũmeraga ũguo, reke mwana ũcio aikare akĩonga ta ndagĩka 20, 20. as much as possible. No ũmuongithie ĩno 20 na ĩno 20, kana ũkuongithie ĩmwe, ĩyo ĩngĩ nĩ ya thaa icio ingĩ? Rita rĩmwe rĩmwe, 20 20. 10 10. Ĩĩ, no wĩke ũguo. Ah, no tũrikomendaga atĩrĩrĩ, kwahoteka rita rĩmwe rĩ, reke onge nyondo ĩyo ĩmwe, nĩ gũkorwo iria rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩtiganĩte. Kwĩ iria rĩa mbere rĩtagwo fore milk, na kwĩ iria rĩa kũu thutha rĩtagwo hind milk. Na o iria rĩu iria rĩa mbere rĩ, rĩkoragwo na maĩ maingĩ, na iria rĩa na kũu thutha rĩkoragwo na maguta maingĩ. Koguo rĩ, nĩ arabatara kuonga arĩkie nyondo ĩmwe nĩgetha agĩe na nutrients ciothe. Nutrients ciothe. Yes. Yes. Atĩ iria rĩa mbere rĩkoragwo na maĩ maingĩ na rĩkĩrĩkĩrĩra rĩgakorwo na na maguta. Fat nyingĩ na nutrients nyingĩ. Tũtiroĩ ũguo. Yes. Haya, nĩ warĩkia kuonga 10. Nĩ warĩkia kuonga. Ĩ, Chamu nĩ arĩkia kuonga. Rĩu Chamu rĩ, Chamu ũyũ wakwa rĩ, ena wiki 1 na nĩ arĩkia kuonga. No kanini. Rĩu rĩ, ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngwenda akorwo nĩ tondũ maita maingĩ onakorwo nĩ ũkũmũngithĩtie wega rĩ, no akorwo nĩ agucirie rĩera na nda yake nĩ kũimba. Koguo ngwenda kũmũiga haha. Rĩngĩ Chamu wakwa ima ũguo, kana rĩngĩ o ũrĩa ngũkoretwo ngĩmũngithia, rĩngĩ nĩ ngomete na e haha ngĩmuongithia, nĩ ngwenda kũmũnyita kũmũruta rĩera, na nĩ njĩra nyingĩ ũngĩka ũguo. Koguo rĩngĩ ĩrĩa hũthũ rĩngĩ nĩ kũmũnyita wega haha mũtwe na kũmwĩka ũũ. Kũmũthugua. Kana ũkamũgũtha ũguo hanini nginya o rĩrĩa arĩerũrũkwo. Na aerũrũkwo nĩ kuga nĩ agĩa relief na rĩu no ahote gũkoma. Ah, njĩra ĩngĩ ũngĩhota kũruta rĩera, rĩngĩ no ĩkorwo ĩ complicated hanini, nĩ kũnyita mwana haha ũguo, haha ũguo, na ũkamũkomia haha haha Kĩero-inĩ, kĩero-inĩ lap-inĩ. gĩaku. Ah, in a way that Ũkamũnyita haha ũguo. Haha, ti haha, ti haha. ngingo tondũ nĩ ũkũmũita, nĩ haha ũguo. Kĩreru-inĩ. Ĩĩ, nĩgetha ndũgakorwo ũkĩ interfere na Koguo ũrĩa guoko rĩera kũmwe rĩraingĩra. Guoko gwaku kũmwe kwĩ kĩreru-inĩ. Guoko gwakwa kũmwe gwĩ kĩreru-inĩ, na kana gakwa rĩ, ke haha Ke lap-inĩ. ciero-inĩ. Ĩĩ, o ũguo ngwĩkĩte, o ũguo kahora kahora. Na ũkarora atĩ nda yake ndĩhihinyĩtwo, tondũ yahihinywo rĩ, no atahĩke. No atahĩke. Ĩĩ, no kahora ũguo. Nĩguo. Ti kũgũtha. Ah, ti kũgũtha ngundi. No kanini gaka. Haya, twambe, ndiũĩ kana kũrĩ kĩndũ twatigia hau, tondũ nĩ ndĩrenda twambe tũingĩre nĩgetha twambĩrĩrie nĩkĩ gĩtũmaga mwana arĩre ũtukũ na nĩkĩ gĩtũmaga mũkonyo ũikare ũtatinĩkĩte. Twambĩrĩrie thĩinĩ wa nyondo ya mwana, ya mũciari, ya mami wao, mami wa Chamu. Yes. Nĩ harĩ kũmenyerera nyondo kana ndĩkoragwo ni mfululizo tu? Hey, ĩhĩ, nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Nyondo ya mami wa Chamu nĩ yagĩrĩirwo kũmenyererwo. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa ũrongithia nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũtheru, wĩthambe tu moko nĩgetha ndũkahe mwana gĩko na Germs. Ndũkagĩe infection. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩrĩa wahota kuongithia mwana wega rĩ, tũmĩtaga latching. Ĩyo ngũkwĩraga nipple yothe nĩ yaingĩra na ĩyo part ya black nĩ yaingĩra, ĩtagwo proper latching. Na rĩu rĩrĩa ahota gwĩka ũguo wega rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra mami kũgĩa na ũhoro wa gwatũka thĩinĩ wa nipple. Na watũka thĩinĩ wa nipple nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wahe mweke germs kana bacteria cihote kũingĩra thĩinĩ wa nyondo na mũndũ no agĩe infection thĩinĩ wa nyondo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩrĩa wahota gwĩka ũguo latching njega rĩ, mwana nĩ anyuaga iria wega rĩothe, ndekũgĩa, ndekũkunda rĩera rĩingĩ, koguo nĩ ekũnyua iria wega. Koguo nyondo yaku nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũtha na iria rĩtikũgandĩra hau. O iria nĩ rĩgandaga? Ĩĩ, iria nĩ rĩgandaga, ũkaigua tarĩ mahiga me thĩinĩ wa nyondo ya mami. Na rĩu wahota kũmwongithia wega, ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka na koguo ndũgũkorwo na ruo. Rĩrĩa iria rĩagandĩra thĩinĩ wa nyondo ya mũtumia rĩ, mũtumia nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno. Na koguo rĩrĩa wahota kuongithia mwana na njĩra njega, ndũkoragwo na ruo na nĩ ũndũ ũkũ enjoy, nĩ ũgũkorwo ũkĩrora atĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩa kuongithia mwana nĩ thaa cigana, nĩ ũgũkorwo ũkĩ-enjoy ũhoro ũcio. Koguo nyondo yatũkaga nĩkĩ? Nyondo yatũkaga nĩ kwaga kuongithia mwana wega. Nĩ ĩyo latching. Ĩyo latching nĩ ũndũ wa bata mũno. Na warega kũmĩka wega rĩ, nyondo nĩ ĩgwatũka na nĩ ruo mũno. True. Yes. Nyondo yatũka wagĩrĩire gwĩka atĩa? Nyondo yatũka, wa mbere nĩ rĩrĩa ũrongithia mwana rĩ, tugire iria rĩu rĩa mami rĩ, rĩna kĩ? Rĩna thigari cia mwĩrĩ. Koguo no ũ express kanini, ũhihinye nyondo yaku hanini, he karia gekuma, ũhake hau ũguo, ũhake hau nipple-inĩ, nĩ ndawa by itself. Nice. Na ũhote kuongithia mwana wega. Na ũndũ ũngĩ o ta ũrĩa tũratinda tũkiuga nĩ atĩ ũreke mwana anyite nyondo yaku wega, ĩtagwo latching. Alatch wega nĩgetha ndũkatũke. Ĩĩ, na rĩrĩa rĩngĩ rĩngĩkorwo ĩ ũru mũno rĩ, nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ kana ona nurses mathomeire ũhoro wa kuongithia. Nĩ wega ona ũkorwo ũgĩthiĩ kũmona nĩgetha makwerethe, makũrore wega, makwerethere ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka. Ũrĩa ũngĩka. Haya, mũndũ ũkoraga atĩ airĩtu nĩ meretigĩra mũno kuongithia mwana, na mũno mũno makauga atĩ, reke nyambe ndige na kĩũria kĩu, nyambe njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire kũhaka maguta rĩrĩa ũrongithia mwana? Ti recommended mũno, tondũ bado nĩ ũndũ wa hygiene. True. Ya, tondũ rĩngĩ maguta mau nĩ Ti ma marahũthĩrwo. kũrĩo. Ĩni, nĩ marahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ, to mwana tu, onakorwo rĩngĩ rĩngĩ nĩ maita maingĩ nĩ tũhakaga ciana, twarĩkia kũmũcenjia diaper, nĩ tũrahaka mwana maguta na kũu njĩra ya kĩoro na kĩ. Nĩwona? In a way nĩ marakorwo na germs fulani. Rĩu wehaka nyondo yaku rĩ, mwana ũcio agucia, nĩwona rĩngĩ nĩ gũkorwo na kĩrĩa na ũhoro wa infection. No ti ũndũ ũtarĩ wĩrĩtwo atĩ ndũgeke ũguo, tondũ rĩrĩa ũtarahe mwana nyonyo na rĩngĩ nipple ciaku nĩ ciatũkire makĩria rĩ, bado wahaka maguta nĩ ĩteithagĩrĩria kũ soothe. Go soften. Gũ soften kana kũhe ũhoro ũcio wa kwaga gũkorwo na ruo mũno. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩyo ndũngĩhaka maguta arabu he mwana nyonyo immediately, nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhe gĩko. Nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhe gĩko. Mwana nĩ arĩkia kuonga na nĩ wamũruta rĩera, koguo watwĩra no nginya tũmũrute rĩera, nĩ tondũ nĩ rĩkũmũkorwo, nĩ rĩgũtũma akorwo na bloated stomach na nĩ ĩkũmũthumbũra. Nĩkĩ gĩtũmaga mwana arĩre wiki cia mbere ũguo? Ĩĩ, rĩu twana tũmwe nĩ tũrĩraga wiki cia mbere. Ta wiki ici inya cia mbere rĩ, rĩrĩa mwana ararĩra makĩria rĩ, kĩndũ kĩa mbere kũrora nĩ nĩ atĩa ũramuongithia tondũ maita maingĩ nĩ ũhoro wa rĩera. Twana tũngĩ nĩ tũkoragwo na ũhoro wa iria gũcoka. Rĩngĩ ũkanyua rĩ, mwĩrĩ wako ndũrĩ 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 he muscles cikoragwo hau thĩinĩ wa mũmero wa mwana kana ona mũmero witũ wa thĩinĩ wa mũmero wa mwana ndũrĩ ũrambia kũruta wĩra wega atĩ nĩ ĩkũhinga hau nda-inĩ ũguo. Koguo rĩngĩ iria rĩu nĩ rĩcokaga. Na rĩacoka nĩwona nĩ iria iria rĩaingĩra thĩinĩ wa nda rĩkoragwo na nda ĩkoragwo na acid. So rĩatukana na acid ya nda rĩ, nĩ rĩgandaga na rĩgakorwo rĩgĩcina. Rĩkĩgagagata. Ĩĩ rĩkagagata. Nĩwona rĩu rĩacoka no rĩkorwo na ũhoro ũcio. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ he kĩndũ gĩtagwo colic. Ĩyo kwanza nĩ ndũĩ colic ĩyo. Colic nĩ ũhoro wa mwana rĩngĩ akarĩo nĩ nda. Maita maingĩ wambagia kuma hau mweri ũmwe na nuthu nginya rĩngĩ mĩeri ũguo ĩtatũ. Nĩ ũndũ ũthiraga. Rĩrĩa wona mwana waku nĩ ararĩra makĩria, ndũkwenda kuoya chance na kana kau. Angĩkorwo ndũrĩ sure sure nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kana kau rĩ, twarĩra ndagĩtarĩ akarore, akwĩre atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, nĩ colic kana gaka kana kena ũndũ ũngĩ, no ũũ nĩguo tũngĩenda gwĩka. Ĩĩ ndũgaikare na kana gaku karakũrĩrĩra makĩria. Nĩkĩ twarĩra karĩraga o ndagĩtarĩ. ũtukũ by the way? Nĩkĩ karĩraga o ũtukũ? Gatingĩeterera karĩre mũthenya? Tũngĩ nĩ tũrĩra nginya mũthenya wa ngeci. No menya rĩngĩ ũtukũ nĩ gũtirĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na andũ ti aingĩ rĩngĩ nowe nĩ mami na kana rĩu koguo nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ kararĩra makĩria. Oh, No nĩ nĩ gacumbua, tũrĩraga. nĩ gacumbua, gakorwo nĩ gacumbua. Ĩĩ. Rĩu tũtigĩtie kĩ? Thaa ici? Tũtigĩtie ũhoro wa mũkonyo. Ĩĩ. Mwana agĩrĩire gũtinũka mũkonyo na thikũ cigana? Na hihi wagĩrĩire kũmũitĩrĩria mata kana kũrĩ mũndũ ũrahaka mata, kũrĩ mũndũ ũrahaka spirit, kũrĩ mũndũ mwana agĩrĩire gũtinũka mũkonyo na thikũ cigana? Mwana agĩrĩire gũtinũka mũkonyo nginya na ta wiki ta ithatũ. Twana tũingĩ nĩ tũtinũkaga rĩngĩ ta wiki cia mbere igĩrĩ, no rĩrĩa twathiĩ nginya thikũ 21 rĩ, wiki ithatũ rĩ, ti ũhoro wa ti ũru, bado nĩ sawa. Ona gathiĩte nginya thikũ 21. 21. Ĩĩ. Okay. Unless atĩ kana kau thĩinĩ wa mũkonyo ũcio nĩ ũrona atĩrĩrĩ, mũkonyo ũyũ ona tondũ ũrĩ oho rĩ, wĩna kaũndũ gatarĩ kega, rĩngĩ wĩna kahera koru kana nĩ ũraruta mahira, kana wĩna kara ya rendi mũno hau hau, na rĩngĩ mwana ũcio maita maingĩ nĩ egũkorwo na ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Hau ndũkauge nĩ normal. Hau wagĩrĩirwo gũtwara mwana ũcio athiĩ onekane Thibitarĩ. nĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ, no thikũ 21 nĩ sawa. Thikũ 21 nĩ sawa, na ndĩgakorwo nĩ na mahira, ndĩgakorwo ĩna ũrugarĩ, ndagakorwo he ha red. Kana Ũngĩona ĩnĩ kĩhera kĩũru. Ona kaba ũtware mwana, wĩragwo hatirĩ na thĩna Kaba gũkĩra wĩke kũ ignore. ũguo. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Nĩ mũndũ mwana agĩrĩire gũkũra na njĩra ĩrĩkũ, hihi thikũ cia mbere, cia kerĩ, cia gatatũ, mweri wa mbere agĩrĩire gũkorwo athiĩte mileage ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa mweri wa mbere rĩ, mwana basically nĩ akoragwo akĩũngana kĩ thĩinĩ wona mweri wa kerĩ rĩ, nĩ akoragwo akĩruta, akĩambia kũruta tũ sound twĩho agĩteta, na rĩu ũguo noguo nĩ gũthiaga ũkona nĩ ambia nginya kwĩhota Kuoya kuoya ngingo, ngingo. Ĩĩ, o mweri o mweri he ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na ngwĩciria ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ a ciana nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo mwana waku kana nĩ mwega, nĩ arathiĩ wega, no kwĩ tũ milestones tũrĩa mwana agĩrĩirwo gũkorwo natuo. Tuge ta rĩu mweri wa mbere nĩ kuonga, kwambia kũrora ũguo, mwana ndarona wega, maita maingĩ onaga black and white. Koguo rĩu rita rĩa mbere nĩ ekuona ũguo, o ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ, nĩ ekwambia kuona, ndegũkuona wĩ mami wao kana kĩ, ekuona kĩ image. Aya nĩguo onaga. Ĩĩ, na ithuĩ kĩ-image tuona na tu. tũthekagia mwana na agakena. Ĩĩ, na rĩu rĩu nĩ egũthiĩ ũguo akĩ-improvaga. Right. Nĩ ndariri ĩrĩkũ yagĩrĩire gũtũma ũkorwo wĩ worried thĩinĩ wa gũkũra kwa mwana, tuge maybe in 3 months? Wa mbere nĩ rĩngĩ ũkona mwana ũcio ndaronga. Nĩ wamuongithia na ndaronga ũrĩa kwagĩrĩire, na kana ũkarora mwana ũcio atĩrĩrĩ, aikarĩte ũrĩa arĩ, koguo Mĩeri 3 ya mbere kana nĩ gakoragwo gakĩ gain weight makĩria. Ũkona tũngĩ ũrĩa twaciarirwo rĩ, nĩ twa gain almost twice ya ũrĩa twaciarirwo. Rĩu wakora kana gaku nĩ kara lose weight kana gaikarĩte o hau rĩ, nĩ kũmaanisha kana kau gatirakũra wega, na rĩu nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorerwo mwana ũcio. Right. Tũthiĩte o wega, kũrĩ kĩũria gĩgũkĩte. Mwana agĩrĩire gũthiĩ kĩoro maita maigana rĩrĩa ekuonga, na gĩkoragwo kĩhana atĩa? Tondũ ndĩrona kũrĩ mũndũ ũroria mwana wake rĩmwe nĩ omagĩrwo nĩ kĩoro. Rĩu rĩ, twana tũnini nĩ tũthiaga kĩoro maita maingĩ, nginya maita ta 7 wa ngeci, tondũ nĩ tũrarĩa wega na tũtirĩ na break. Na nĩ watwĩra tuongithie 20 minutes. Tuguo nĩ tũrĩaga wega. No wĩkore atĩ o hĩndĩ o hĩndĩ ũracenjia diaper ya mwana kana nappy ĩyo ya mwana rĩ, nĩ ũgũkora nĩ tũmĩte. Koguo ti ũndũ mũru nginya maita 5 7 ũguo. Maita 5. Aromĩrwo nĩ kĩoro nĩkĩ? Tondũ ndĩrona kũrĩ mũndũ ũrogua mwana mwana wake nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro, na hihi kĩoro kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ rangi ũrĩkũ? Rĩu rĩ, ndĩracimu atĩ kana kau gatiraheo kĩndũ kĩngĩ tiga tu iria rĩa mamu wao. Maita mangĩ ona irio iria mami ararĩa rĩ, ũririkane nocio irathĩĩka na nocio nutrients icio cirathiĩ kwa mwana. Maita maingĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro ta ũcio. Na angĩkorwo nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ, ti kawaida, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ wa ciana, erwo atĩrĩrĩ, arorerwo mwana ũcio, a examinwo wega, arorerwo atĩ digestive system yake rĩ, kana system ĩrĩa ĩrathĩa irio rĩ, na iria rĩ, atĩ nĩ ĩrathiĩ wega. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩa maybe no ũmũteithĩrĩrie, nĩkĩ gĩtũmaga mwana mũkonyo rĩmwe watinio ũgatuĩka wĩ mũno mũnene, kana hihi ũgatigara kĩrima? Rĩu rĩ, ũcio ũkoragwo arĩ maumbile fulani. Ũhoro ũcio wa mũkonyo kumĩra rĩ, wĩtagwo na njĩra ya ũndagĩtarĩ tũmĩtaga hernia. Hernia nĩ kuga atĩrĩrĩ, he handũ hatigwo kari, he handũ hena karima thĩinĩ wa nda ĩyo ya mwana rĩ, rũthingo rwa nda ya mwana rĩ, nĩ gũkoragwo na muscle, nĩ gũkoragwo na maguta, na nĩ gũkoragwo na skin. Rĩu thĩinĩ wa tissue icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhitha, ikĩhumbĩra mara rĩ, he handũ hena karima, kana hena handũ hatiganĩte hanini, na hau rĩ, mara nĩ mathiaga mũno. Wĩra wa mara nĩ gũtinda magĩthiĩ, na gũthiĩ ũguo rĩ, nĩkuo gũteithagĩrĩria irio cithĩĩke. Koguo o mĩthiĩre-inĩ ĩyo ya mara rĩ, nĩ mekoraga nĩ maingĩra ka space-inĩ kau, na mũkonyo ũkona nĩ waneneha. Maita maingĩ rĩrĩa kana kararĩra kana rĩrĩa gatheka, nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo nĩguo gacomoka, na gaturia rĩngĩ wagakomia na ngara ũkona nĩ wathiĩ. Angĩkorwo gatirĩ na ũru rĩ, maita maingĩ nĩ ũndũ ũkũhe kahinda, no angĩkorwo nĩ ũrona mara mau maingĩra hau kana kau nĩ kararĩra makĩria, teng'era thibitarĩ ũrorerwo mwana, tondũ rĩngĩ no mara no mahihinyĩke hau. Okay. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Hihi kũrĩ ũndũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri ũrona tũtaũhutĩtie? Okay. Mwĩroreri, nĩ ngwenda gũkũ encourage atĩ ũhoro wa kuongithia nĩ ũhoro wa bata makĩria, na o ta ũrĩa taugaga ũhoro wa atĩ wĩna manufaa kũrĩ mami na kũrĩ mwana, na rĩrĩa mwana ũcio aongithio rĩ, nĩ atuĩkaga mũndũ ũrakũra wega, mũndũ ũrakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ona hakiri ciake nĩ ũndũ research ĩkĩtwo na makoneka atĩ andũ acio nĩ makoragwo marĩ ogĩ gũkĩra mũndũ ũtongithirio. Na bado mwĩroreri, onakorwo we ndũrongithia mwana, nĩ ũrĩ na rĩngĩ neighbor kana sister kana mami ũrongithia mwana hakuhĩ nawe, mũhe support ya kũigana. Yes, mũhe support ya kũigana nĩgetha akahota kuongithia mwana ũcio wega. Airĩtu arĩa mauga matikuongithia nyondo ciao citikagwe. Oi, kũu nĩ kũrigwo. Nĩ kũrigwo. Nĩ kũrigwo. Nĩ ũrimũ. Reke tuge nĩ ũrimũ. Nĩguo. Tondũ nĩguo. Ona wauga atĩ nyondo ciaku itikagwe rĩ, iria rĩu nĩ rĩgũikara hau, rĩna mathara marĩo. Nĩguo. Ha wa kerĩ nĩ atĩ O njĩra-inĩ ĩyo ya kuongithia rĩ, ũririkane kwa mĩeri 9 mũndũ ararĩ na nda nene. Wongithia bado nda yaku nĩ ĩcokaga. Na airĩtu aingĩ nĩ mendete gũkorwo na flat tummy. Na ĩyo no njĩra ĩmwe ya ya kũgĩa na- gũcokia gũcokia na nda na kwĩrigita na kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ. Mĩrimũ ĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kũrĩ aya ateithĩrĩria a kũgĩa ciana amwe marumaga andũ atĩ anga kwani atĩ ndũneka atĩ kaĩ mwana ekuma mũtitũ ta Subaru anga tũtiarĩ nawe anga kĩ ũkwenda kũmera atĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ na thĩna na acio? Woi, acio rĩ, reke No njuge- ngĩenda kũmera atĩa? Ũcio nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ nĩ ũra imagine wĩna ruo Na no ũrarumwo. Yeah, na no ũrarumwo, na ruo rũrũ rĩ, ti atĩ rũgũthira ndagĩka 2. Koguo Nĩ rĩ, manaci mĩkora. Ngwĩciria acio matithiĩte cukuru wega, ti wega. Nĩ mũthomithagio by the way ũrĩa mũkwarĩria andũ? Maita maingĩ cukuru, nĩ kwĩ unit ĩtagwo communication. Andũ aingĩ nĩ tũthomithagio, ĩkoragwo ĩ common unit. Nĩ tũthomithagio ũhoro ũcio. Na rĩngĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩ treat andũ rĩ, ti ũhoro ona ũrĩa wathomithirio. Maita mangĩ nĩ ũrĩa Ũrĩa warerirwo. mũndũ, yeah, character yaku. What is your vision? Kana hihi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ ta mũndagĩtarĩ? Wa mbere nĩ ndĩrenda gũcoka cukuru. Nĩgetha ngĩe na knowledge makĩria, na nĩgetha hote gũtĩkĩra care atumia. Ndĩ passionate ũhoro-inĩ wa reproductive health. Na ĩyo nĩyo passion yakwa. Na bado njĩre thĩinĩ wa mĩaka ĩno ngoretwo Kĩjabi, nĩ tũkoretwo tũkĩona arwaru bado wa cancer. Ĩno nĩ beyond breastfeeding. Na nĩ ndĩrenda gũthoma makĩria ũhoro ũcio, nĩgetha in future nga tukahota kũmateithia, na maybe one time policy making. Na nĩ twakena mũno, na hihi hena kĩũria kĩmwe ingĩenda kũria tũkĩrĩkĩrĩria. Iria rĩa mwana no rĩrehe breast cancer? Aca. Rĩtingĩrehe. Ĩĩ. Haya, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Mũndũ angĩenda gũkuona, angĩkuona atĩa? Ũkoragwo rĩ na rĩ Kijabe Hospital? Hihi no mere ũkĩgeithagia andũ a kwanyu matikauge makuonire TV-inĩ. Sawa sawa. Niĩ ngoragwo Kijabe Hospital, main hospital. Ĩkoragwo ĩno Naivasha, Naivasha Nakuru Road. Highway. Na ũgĩthiĩ ũguo nĩ wakorwo ũratũmĩra matatũ, ũgũcuka handũ hetagwo Kijabe, kana na Gĩkũyũ tũhetaga Gĩciĩngo. Rĩu wacukĩra hau rĩ, he taxi ũkuoya ĩgũtware nginya Kijabe Kijabe Hospital. Hospital. Tũkoragwo kũu 24/7, thibitarĩ ndĩhingagwo. Kũu nĩkuo ũngĩngora. Thĩinĩ wa department ya maternity. Na nĩ tũkoragwo tũrĩ mandagĩtarĩ aingĩ. Ĩĩ. Ndũkĩgeithanie tondũ nĩ ndona nginya andũ anyu. Ĩĩ. He andũ nĩ aingĩ a kũgeithia Wangeci. Ndũkwenda No reke- kũmageithia? Ĩhĩ, nĩ ngũmageithia nĩgetha ndigagĩthiĩ kũhũrwo na kũu mbere. Ha, ngwambĩrĩria na mũthuri wakwa, twĩnake haha handũ, Nĩ etagwo James ndamwona. Ng'ang'a. Wow. Nĩ ekire wega nĩ kũndehe. Again, ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mami witũ na baba witũ me Kĩmende, nĩ njũĩ nĩ maranyona. Wow. Na aciari aitũ angĩ me Moro, nĩ njũĩ nĩ maratuona. Na family citũ nĩ tũkenete gũkorwo haha, na my colleagues Kijabe Hospital, maternity department, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo haha na arata akwa othe. Nĩ thengio. Nĩ ndacokia ngatho ndagĩtarĩ nĩ ũndũ waku gũka. May the Lord bless you. Nĩ tũĩ nĩ wa take your time, na nĩ tũĩ nĩ tũgũkuona o mũthenya kangĩ gagũka nĩgetha twaranĩrie maũndũ matiganĩte. May the Lord bless you. Amen. Thank you. Thengio mũno Wangeci. Welcome. Onawe Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra ĩno ya Riri na Ũgima. Ĩkoragwo ĩharĩrĩirio nĩ producer J Muchai, nake director akoragwo Charles Chamo. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, may the Lord bless you. Ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na nĩ ngwendete mũno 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 mũno. Ngeithie baba witũ ilo ekũrĩa mwena wa Lanet, etagwo Batia. Baba witũ, nĩ tũkwendete. God bless you. Bye bye. Connect TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.